Reke ngwire muthuri atirire kwirwo, let us bow our heads down and pray. O hindi kwainamio akioya icio gwikirirwo akiga mwena wa muhunjia. Macogo maya maguru maya na ngingo na mugongo wothe na githuri akiga mwena wake na akiga bango hakanitie hau metha-ini. Ukirikia kuhoyo mutumia hinguria maitho kiona mwena uria njogoweri agucirie muthuri kimwira ke muhunjia kuguru kumwe ini cyo muthuri mugi tundu nyuni nyo muragiria thuri moke kanitha nugo twikirira kumakira abote muthinjiri ngai ucio we nyumba na ni muthuri waku riu mumena ato ni muriu akiri waku ni ndingimwe ngoku guku we arutire ku na ni ciake ngoku ndakwira ni mugithinjira thaa 8 ngitugugaga nja uguo na ngamura tieo nyita njogowere kugaga kero neo nene itha wa mbui akiri ni munene muci uyu urageo mwarega guthinja ngamithinja na ithanwa because I'm the priest of that house. Nigetha kugia giteo between family and the church, because the ordainment of God begins from the family. Na nikioga yaroiga before you were formed in your who is a mother? The family. Ordainment begins from home and then it spreads into the church. Todo tuheagwo muhunjia ni the family. Praise the name of the Lord. Unikio muraraga tugie na atungatiri. Todo muthuri ni muhunjia ni mwanake mwega ni muhunjia. No ria mututugiririe. Ndungithambia gwaku. Ajia kuringa thaburi uguo thaa 8. Aringe diaper. Aringe ndu, aringe tini ya mwana. Aringe toy, aguthe banya. Na wewe ndio aroria mamu ako wapi? Alibeba mtungi na akabeba omo wanaosha church. Muthuri ucio no oke kanitha. Akorete gwake kuhana uguo lakini bibi yako wapi? For this gospel to attract people, let us have a balance between family and the church. Praise the name of Jesus Christ. Hidiria mundu gwitwo Timotheo aragia ciugo ici. Ni agwetirio ndwari mwega muno. Thiini wa Timotheo 2 murithi Timothy 2 Timothy chapter 2 tabiriria verse 15 ciugo ici nicio ndirenda ikinyire Elijah itana kwamura tondu ingawikira ciugo muto-ini waku gwamura mukebe na ni urudigira andu aigaton ni ari ciugo ciikiragwo thiini wa mundu na cio nicio Timotheo ekiranaga riria aragia uhoro wa uthinjiri Ngai tondu wira uyu andu Ngai ni mwiti muhunu. Ndio hujia kwa makiwa haha sasa nimetoka kwa Joan nimetumwa Bahati ngauga oi Ngaigwa nimetoka hapo sasa nimetumwa pia ngauga na nginya aria mambirie miaka 2 ndira post that to speak ngauga no ndituheane ndina inbox ngiri 4 na no turetio na mena miaka ngamweteria neema ati Ngai ucio wa mwetire kiria mubataire nigetha wira uyu ugacire Ngai ucio aromunengera. May God partner with you. Paulo akiaria ciugo icio Timotheo akiaria ciugo ici kiario Timotheo tondu Timotheo ni atarirwo muno nigetha gatwika kiria Paulo endaga kuona. Praise the name of the Lord. Amen. Akimwira atia atiriri Elijah ikira kio gia kwionania kuri Ngai we mundu mwitikiriku gia kwionania kuri Ngai ti andu ti mobunge ti mukwamuri nie ti president ti kuri mutumia waku ti kuri andu aya ikira kio na hinya pio kuonia uria wagwetire kuma winda-ini ya nyukwa ate kona we mwetekeriku. Oh yes. Ikira kio kuonania ate we mwetekeriku. Reka inde muhire sometimes muhujia ni ufataraga ume on your own ways wonanie we mwetekeriku
na nikio ndimwiraga ingira nginya Facebook ona tekuona ne andu aingi ona ne andu 10 ucoke wite mutumia omwire uka nona ndimwitikiriku andu 10 ne maraetikira kuingira na mageka atia nie ndurumagia kirori kira gagikira maguta kuma Nairobi ngoka ngarugamia nduka macokaniriria nigetha mundu wi nganja na mwito wakwa one ndimwitikiriku tondu no nginya wikire kio nigetha wonanie Paris uratwitire Taita Taveta ureta andu anyu ureta andu itura riu nigetha omonie wi mwitikiriku ogwa gwitikirika ti urugame uge I am acceptable ulo rabashata baba oni andu taru nie thino no irege omothe ndimwitikiriku wikareti andu ayo na ti bebe cia kuhanda ramahe goko tigwetikirika ginya hujia makanitha mangi mokete na makiaria haria na ni mari mabisofu mao makauga na askofu tunakupenda ko tigwetikirika andu agai etikio njekirite ngoimo Nairobi ngekira ngari maguta ngoka Igatoni ngarugamia kirori aria ti undu gikireka kirabatie guthira no nigetha ginya mundu uthira hituka hau akoigana mundu ni mwitikiriku na mundu uyo ni mwitikiriku nikio mundu ekiraga ikira gibao haria kiigana ne makuhia na wikira mbica yaku na mutumia muriganete humurorete uguo mundu wothe urahituka na ngari akoigana ngamuhunjio ni mwitikiriku reke amenyaga wina andu 20 no kibao kironania wina andu ngirici kio ni gwikirwo gikiragwo wetinda hau ukiuga Jehova ni akunyambararia egukwambararia na ndurekira kio ndurathie missionary ndurathie crusade ndureka evangelism ndwitaga kesha wahinga murango wa kanitha Sunday hinguraga murwage na mbobwe ni wikira kio na ninyonagia hujia JCM gwituma eni tigana thutia ngiri 3 wiki ino migure mututhi kure cucu akuru monie ni wetikirikire na kwa jobe mama kiomere ukaiha cucu ukwenda atia muhunjia ndonio ni Ngai mwina ngaragu cucu matigo makirana nona mundu ucio ni manionagi tondu ni matuma hotu tukiuma hotu mundu ucio ni munabii mundu ucio na Ngai ta imagine mundu ronio ndurite na ati uthi ukaheana mutu he mundu ina mbuci na twira mundu ina mbuci ukawe mutu ni uthi wethe mundu muhinyaru mundu wina thina tondu acio ni Ngai agwite andu aya tongu ni mari matharau mationa ta he efforts muhunji areka kwa joro gura speaker ya ngiri 20 mundu mutongu kanitha mirorago koria yo ni kuruta mugambo ta wa bishop ururume kweli o gukuhuthia tu rimwe kira kio gwethaga andu mangi ku appreciate ti ate ni ku appreciate ta appreciate agwo ni wothia kuri andu matari ngatho. Praise the name of the Lord. Ni wothia muzi utari ni wothia kuri andu matari ngatho thii kuri andu aria mari ngatho andu aria mari ngatho ni ariku ni aria ukuite kiria marabatara kwa ihinda riu. Praise the name of the Lord. Aria ukuite ibatari yao na wa marehera solution megutura moigaga na nima mundu ucio ni wa Ngai ikira kio Elijah nawe muruti wira utari undu ungimuconora nawe muruti wira utari undu ungiguconora kana ugucukire na niki mundu ekaga atia andu a Ngai nginya nyumu ikarite thi nigetha ndukage undu ungiguconora kana undu ungigwicukira tuika mundu mwega kuma kiambiriria ndukanoige ni ugathie kwagirira gatagati ugakora ni wagonyekire undu utangihota kwirunga tuika mundu mwega kuma o kiambiriria o toria Ngai ehokekire kuma kiambiriria Ngai ndari agia gatithio ga kwihoko Ngai ndari agia gatithio ga kwihoko na nikio nginya kanitha ba idi tuha o toria gwatarie no ria gutarie hatire hagia na vacuum ya kwihoko. Praise the name of the Lord. Tuika mundu mwega o kuma muthuri umwe kiri ogwo ni agerete kuringiriria ciana ciake muno cituike andu ega na ni ameraga muthenya umwe ciana ciakwa uria ndimuthaithaga mutuike andu ega riria ngakua nyingire mberera ni mukamenya ndamufundithagia gwituria tondu riu ni mukanyumba eno mukaria
mugoka nyumba eno mukanywa na mwabatara nguo ngamugurira na mutirenda gutuika andu wega riria ngahinga ritho ni mukamenya wega uria ndamufundithagia gwituria ciana ikona tari o itheru ni gwagikinyire mahinda na ithe wao agikirwara na riria arwarire agikoma gitanda-ini ni etirie gathanduku na agitia karatathi etia karatathi na gathanduku akiandika agicoka agikahinga na agita mabundi utuku akimera njai nyumba eno muthike gathanduku gaka mwagathika ni ngamenya uria ngoiga muthuri akuhiriirie gukua akiuga riu ciana ciakwa igitwo igithiurukiria hau anake atatu akimera ciana ciakwa riu ni ngukua na tondu ni ngukua riria ngakua tiga utonga uria ndimutigeire kwina ungi thikite nyumba-ini ino mukamimomora na ni mukona utonga ucio na muthuri akihuruka na agithikwo kwa jana ke maharakicire nona uria tuigagwo wiki maugire sifu araugire thikũ ithatu baba agithikwo very fast na kiubeko anakere mathika itheri makiambia kuria mbeca iria matigeire the source de agithie kiria giathe matigeirwo makiria gigithira makimenya riu ni hinde ya kuiga nyumba ere kuthi magitana mari atatu makiuga tweta mundu wa nanja no ni otonga uyu mbere itu tuingire bebo ethururu we nyundo nyumba ya gorofa tere yari itoe ni au na Ngai athina mbere na kumurathima ikianjia kuigwo thi ni anake marikia kuiga mahiga na mabati thi makiaga utonga uria merirwo makimenya riu ni hindi ya kwenja makitonya na thururu thi magitonya na thururu thi nyumba negoire matire mbeca mugunda menyurangire wothe tigo hau marugamite makienja makikora gathanduku makona makiwa muthe ndatuherithia ici milioni ni aracihithite na njira nene muno magiikara thi riu ni hindi ya kwamba kuhumuka macoke matumure gatu magitumura gathanduku kahora makigutha kuburi maita mana ndirahinguka magetha mundu angira indagitinia makimwira kiambe uthie nigetha makihingura thiini magikora karatathi magikunjura karatathi kandikitwo akai yanyu riu bunda ici ndatoire ndimurutite gutuika andu wega ndatoire ndimurutite mutuike andu mena mutugo nigetha mukahota gwituria na nikio werwo onania we muruti wira mundu mwega utari undu ungigwicukira ero cio ngigutuika mwega no nyogo nogo nani ndimubundithagia ahunjia kwa ni kuri hindi ngamwira mwenje gathanduku regai kuiguanira thabiu regai kuonania wendo regai kuria muhothi wanyu na andu aya rimwe ni mugakora gathanduku gakwa praise the name of the Lord gutuika mundu mwega utungata uyu no utoririe wi mundu mwega ona wi mundu uheanaga uhoro uria wa ma na muheanire uria murungiriru ona wi mundu uria uheanaga uhoro uria mwega na njira iria nungiriru tondu thikũ ici ahunjia ni tugarurite injiri ino na tutiramiheana na njira ya uma no ri undu uria murungiriru turathie thikũ ici tugathoma kamuhari kamwe ka Biblia tugathoma atiriri naye Mungu akasema nitawainua wana wa Israeli kuma hau deliverance ikambia turiuma kanitha na andu anogu andu agaragarie ahotu na matino na githima
we boya kamuhari kamwe ndonenda kumera ukienda kurerwo atia riria boiga oguo wajia kumera wana wa Israeli watainuliwa. Wale wanataka kuinuliwa hapa, simama hapa na 1,000. The intention of God in gospel igasejia Elijah reke omenwo nginya ni ahunjia murahunjia nao no uhoro uyu mwega uheane na njira iria yagireire na njira iria nungireru ucoke wike na ciiko we nduri mundu ugagwicukira. Kumenwo ni mundu ti kumenwo ni Ngai. Ni ndingiuka nyanjie kugoithia andu aguku mundu wa guku kimugoithia haha na ngiri uria cia ngiri warutite ku acio ni mabuti maigana ate deliverance ni kunengera mundu kiu atari no wa mu deliver thina-ini tia gutinda ukira andu guku ni aroge mena zaitani ukamekira ate tuko na Jumaine ya kutoa mapepo. Riu mutumia to wina gathimu gake horeire hana na kabagi gake riu ni ngomeri kwe nayo. Praise the name of the Lord. That is the work of the Holy Spirit. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuwachomoa. Atawachomoa pale, atakuchomolea pale, atakuchomolea pale na watapona. Wacha kutengeneza Roho wako Mtakatifu ndio upate pesa. Okero thiwe ra tarume ari angi. Ona ni ndidarorire akapagara iguru ngiwa mutu no kapagara. Sade gacoka kamwira inueni mikono Yesu ni Bwana. Hau twahitiria ku. Ndurenda kuruta wira, urenda gutira wi minister mutheru, urathondeka nginya ndwara cigano. Na wi muhunjia. Uratira saruni tairetu. Wigite moko guo thondeka ona iretu kigambaga rabashanta baba. Yenda shamba kama wale watu wengine. Elijah ruta wira kwani urari maga don't stop. Siwache. Tondu hindi yo ni ukahota kwira andu uhoro wa ma. Nderire ahunjia aya ngimamura tondu ndambire kwamura ahunjia aigana JCM. Ndamerire muhunjia utari kindu giake aturaga huthitio ni acirika. Ndugetikire andu amakuhuthie. Ati kila kindu we giothe wenda ni acirika. Praise the name of the Lord. Wenda gakari kadi. Ai. Reverend Murithi of JCM Nyeri Chapel. Hamwen hasore toka kari. Do invite you for a ministerial car. No mushirike enda yake uramura muthimaruni na aga fast thiku 21. Mutithi begi nake. Umurewe guikara hara nani haha ni tukombe. Gari ni gukombo cigate. Sikopa ko ni arume. Nigetha umire hio kigua wega. Weta imagine wewe mushirika ugurithetie muhunjia ngari ucoke urerwo akuhetuke. Korecia maandamano mabagia. Korecia maandamano mabagia atia. Mabagia ukioneno ni ngari itu mbere na ni ahetuka na nigetha erugame niki kihuthu kuoya. Wario kauga igoti-ini kuga nie ndie na uru jaji nie ndagutha haria ndagurire. Praise the name of the Lord. Ujo Elijah wakukuchukia akuchukie. Gutire gakwe muoyo kinya bishop waku. Ona kiareo maruni agetha muoyo. Uhoro uyu Paulo ageragia kuga atia to nginya nyendwo. No reke njire andu uhoro uri uri wama. Praise the name of the Lord. Na andu aya riu ni ogia ya hunje itu. Ndugecire turahunjeria mburi cia andu. Ti okiwa ng'ondu cia hawa. Ikira meciria-ini. Aya. Riu thiko ici ni ndirona acirika ngona ici ni thungura cia Jesu. Tondu ugi uria wina andu aya. Riu thimu mena yo guoko. Kihunjio mena kio guoko. Uko mahunjeria na thaa 8 mathi mathikiriria uria marenda. Na ndukumoria YouTube mekwao. Na mekwaja kwirana nona. Nona ni atuheniri. Nona. Kaigwa muthuri auga no ngukwiraga. Maguta macio atwendeirie ngwirire atia mari o haraihu ni makuruga ndunungire. Ndio mwenderio maguta 2,200 maigana. Oguo mwagura maku na mamuthuri na maciana 7,700 kaba ngigurire njau mundu wa Ngai. Kaba ngigurire ki? Kaba ngigurire njau. Praise the name of the Lord. Maundu mareke mario uria kuri. Andu a Ngai thina wao ndukaninwo ni kwenderio micumari. Andu a Ngai thina wao ndukaninwo ni kwenderio itabaya. Andu a Ngai thina wao ndukaninwo ni kwenderio ihato.
thina wa andu a Ngai ukaninwo riria makamenya uhoro uria mwama na uhoro wa witikio wa gukayagira Ngai makamwira ni utuwi na ni tuwi uria wikaga arata aku na maandiko maku ni manjira ati nie ni njui Mungu uria ari muoyo na ndi akue kumwionera na maitho makwa. Nake Ngai ona andu ake ni mamwihokete, maandiko makoiga nake akeonania kuri andu acio akamarathima. Praise the name of the Lord. Tutikimakiria andu aya muno. Elija ndukamakia andu aya muno. Acirika matirenda kumakio. Ndukameraga ni urona gikuo kiao. Praise the name of the Lord. Usiseme wa mama naona mwisho wenu. No akao nikio kiambiriria kiao wenu orathira. Praise the name of the Lord. Let us be very careful with the word of God.